Gĩikaro na atongoria a matura ma Kiambu taũni-inĩ ya Ruiru. Malala augĩte thirikari ĩrahũthĩra mbeca kũharagania mũng'ethanĩro na oho kuha ahũranĩri a kĩama kĩa DCP manyitane na thirikari thĩinĩ wa ithurano nini iria ciroka nĩgetha gũtigĩrĩra mũng'ethanĩro nĩ wathingitha. Ahead of the by-elections tumetafuta aspirants, strong candidates, lakini William Ruto has sworn, amesema kwamba hakuna candidate atasimama kwa DCP. Anaita candidates wetu personally, anawapigia simu offering them millions of shillings. Yule candidate wetu wa Banisa constituency ameitwa, ameambiwa, ametishwa, ameambiwa wewe familia yako itafanywa nini, take 100 million. Jamaa akasema alhamdulillah, akachukua pesa kaenda. So wametishwa, unajua pia ni binadamu. So 1 week to the deadline ya candidates, we don't have a candidate because they have been bought. Oho Malala akiuga no nginya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua akahuranĩra ũtongoria wa bũrũri mwaka-inĩ wa 2027. Na hii wakati ya 2027 tumesema Rigathi Gachagua haiwezi fanya kazi ya punda ya kuinua, ya kupigana, ya kupigwa tear gas, kupigwa risasi, kuimpichiwa kwa ofisi, kushikwa, kufungiwa mali yake. Tena akuja asema ati yeye kazi yake ni kuachia watu. Ati huyu Rigathi tumtumie kutoa Kasongo. Hapana, hiyo ni kutumia mwenzako vibaya. Sisi tunasema even within the united opposition, numbers must matter. Kila mtu akuje kwa meza aseme unakuja na watu ngapi. Kila mtu akuje kwa meza aseme unaleta rasilimali kiasi ngapi. Ni totadwa Kiambu atene twa endorse free Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua akore presidential candidate wa kĩama kĩa DCP tondũ wa Kiambu, na nĩtwaiguithania ithuothe atĩ kuma haha tũrathiĩ macinani gũthiĩ kũmwendia presidential candidate witũ o tũkĩendagia kĩama kĩa DCP. Mĩario yake ĩgĩkĩrwo hinya nĩ atongoria matiganĩte arĩa nĩ hamwe na mũmbunge wa Juja George Koimburi na ũrĩa wathurirwo na kĩama kĩa UDA, akiuga Gachagua niwe wĩna hinya wa gũkeheria President Ruto gĩturwa-inĩ kĩa ũthamaki wa bũrũri. Ũguo ithuĩ twĩ hau tũnyitĩrĩire Rigathi wa Gachagua na tũkiuga atĩ Gĩkũyũ gitũ thĩinĩ wa Mount Kenya region ithuothe tũkwaria na rwario ũmwe, ithuothe tũkwaria ũhoro wa kwendana na ũhoro wa kũiga thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ, na makĩria hĩndĩ ya nominations cia kĩama gitũ kĩa DCP cigakorwo ciĩ free and fair. Ona he andũ meciragia megũikara ciama-inĩ cio o makĩrĩaga kinya mũthenya wa mũico marehe mbeca nĩguo maheane kĩama-inĩ atĩ magacagũrwo. Ũmenye angĩkorwo we mũndũ wa mũthemba ũcio, ũmenye nĩ warũma homu. O ũngĩkorwo nĩ ũrenda gũthama kĩama gĩaku, o gĩtikĩrie ũrĩ o ũrĩa ũreka ũkĩrũmane na gavana na Njangũ, kahinda nĩ gaka. Rigathi nĩwe wĩna kĩoneki gitũ ta andũ a Kiambu, nĩwe ũracira maũndũ maitũ ta andũ a Kiambu. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Ruiru, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.